Mĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩario ya gwetha ũiguano ĩgĩthiĩ na mbere kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa ithurano bũrũri-inĩ nĩguo warĩrĩirio mũno, kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkiuga kũrora maũndũ marĩa mekĩkire gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku no gũteithie kwaga gũcokera mahĩtia, mũhwa ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ gĩkundi kĩa ELOG. We can look at the past, that is the 2022 election, and audit it, see what lessons we can learn from it and move forward with those lessons. Always conduct an evaluation of the entire electoral process, not just on the presidential process itself. And this is informed by our reports, which keep talking about the process of voter registration, for instance, the process of voter education. Mũtaratara wa gũthondeka komishoni njerũ ya ithurano na mĩhaka onaguo no warĩrĩirio ũkĩmũrĩkwo kuma o harĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũkinyanĩria wĩra wa gwetha makomishona erũ. We support the professional model of the IEBC as currently established within the confines of Article 88 of the Constitution of Kenya. But we are further saying that the selection panel needs to be obligated to expressly submit 6 names only for the position of the commission and only 1 name for the name of the chairperson of the commission. We need to relook at the terms of the commissioners, where we talk of a term of 3 years, only renewable for another term of 3 years. Now, this will allow that staggering. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũcenjia wa mĩhaka, komishoni ya IEBC nĩ yendekithĩtio gũkorwo na ihinda rĩiganu rĩa gũkinyanĩria wĩra ũyũ nĩguo kũhota kwamũkĩra na kũrũmbũiya mateta marĩa mangiumĩra mbere ya gũkinyanĩria wa gĩthurano. On boundary delimitation, we are saying that there's a need for a standalone legislation on this to guide the process, but we are aware that there's the IBC Amendment Bill of 2021, which is established to provide guidance on the same. As we are already 1 year down the line after elections, it is time IBC was properly constituted to start this exercise early enough and ensure that there is equity when it comes to the distribution of electoral constituencies. Komishoni ya IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora mĩhaka ya icigo cia ũmbunge werũ, mĩhang'o ĩrĩa kĩwatho ĩbatiĩ gũkorwo ĩkinyanĩire gũgĩkinya tarĩki 4 mweri wa gatatũ mwaka twerekeire, na gũkorwo nginyagia rĩu mĩhang'o ya gwetha makomishona a IEBC ndĩrĩkĩte. Kũrĩ na nganja igũrũ rĩa ũhotekeku wa ũkinyanĩru wa mĩhang'o ĩno ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.